Nĩ mũciĩ kwa Silas Gĩcerũ mwena wa Greensteads kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo tũracemania nake na bamĩrĩ yake hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 90 kuma gũciarwo gwake. Nĩ mĩaka Gĩcerũ araiga ndoĩ kana nĩangĩakinyirie kumana na mũtino ũrĩa wamũtũngire arĩ wĩra-inĩ wake wabici-inĩ cia Ministry of Works rungu rwa thirikari ya Nyakerũ mwaka-inĩ wa 1958 thutha wake gũtũngana na mũtino wa mwaki na akĩhĩa mwĩrĩ wothe. Nĩ kumana na mahĩa moru marĩa matũmire marĩgĩtarĩ auge nĩ mũkuũ na kũharĩrĩria kũmũtwara mocarĩ ta ũrĩa mwarĩ wake Rosemary Wanjirũ aratarĩria. Arĩa twarutaga wĩra nao ona magĩthiĩ mũciĩ gwakwa makiuga ũcio nĩ athira ndarĩ ho. Well, kwa bahati njega niĩ ndĩragĩthondekirwo ngĩthondekwo ngĩthondekwo. Na kuona arĩ mũndũ mũirũ, thabarĩ ya ũrigitani ĩgĩkorwo ĩgĩkururia, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mwĩrĩ wake kwanjia kuma igunyũ. Mwĩhoko wa kũhona gwake wokire rĩrĩa Queen Elizabeth acerire gũkũ bũrũri-inĩ na kumana na ngumo ya athũngũ arĩa mamũhonokirie kuma mwaki-inĩ ũcio, hau nĩho Queen Elizabeth amũcereire thibitarĩ-inĩ, icera rĩrĩa rĩathundũrire werũ mwĩhoko wa Gacerũ kũhona. Queen Elizabeth nĩ aiguire wega oke amũrore amũhe kĩheo nĩ gũteithia mũAfrika na nĩ agĩũkire nginya wondi agĩũka akĩnyona no thabarĩ ĩyo ya gũka kũnyona rĩ, riboti ya andũ arĩa mathondekaga rĩ, maigua ũguo makĩrwo mũndũ ũyũ nĩ egũka kuonwo nĩ Elizabeth na mwagĩrĩirwo mũmũthondeke mũmũige e mũtheru. Mwarĩ wake Rosemary na ũrĩa warĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 3 hĩndĩ ĩyo akiuga kĩarĩ kĩama ithe wao kũhona, ũndũ ũrĩa thutha ũcio arauga bamĩrĩ yake nĩ yathire na mbere na kwararama. Nĩtũrenda kũmenya exactly ũrĩa tũngĩhota gũkinyia ngatho ici kũrĩ Queen Elizabeth tondũ nĩwe wamũteithirie process ĩyo yothe hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru, nĩwe wamũteithirie na akĩ make sure nĩ atekĩrwo care na akĩheo enough care ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo. Na rĩrĩ Gĩcerũ arakũngũĩra mĩaka 90 kuma gũciarwo gwake, marĩ na ngatho cia mwana kũrĩ Queen Elizabeth nĩ ũndũ wa kũmũhonokia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.